nyumbaine ya misemanio taunine ya Kigumo ni kuaciari na gikundi kia rutwo meyumiritie kwamukira ceki cia basari kuma kuri mumbunge wao Joseph Munyoro. Kuringana na Munyoro, arutwo makiria ma 3,000 niyo magunikite na basari ino iria ni ya muigana wa ciringi milioni 25. Hindi ya igongona riri aciari meritwo matigirira ni matwara ciana ciothe mathukuru ma sekondari kuona niguo mutaratara uria thirikari ithondekete kwaga uguo makinyukirio ikinya ria kiwatho. Tutachunguza wana wale watoto wanakaa nyumbani, kwa nini wanakaa nyumbani. Tutachukulia mzazi usikae na mtoto nyumbani, afadhali ueleze shida yako uone vile utasaidiwa. Kwa hivyo kama hatukupitisha hiyo shule iko karibu na kwako, mtoto wa grade 6 aingia huko grade 7, mpeleke the nearest. Hiyo yako tu, bado tutaendelea tu kusaidia tuone imepata chochote kinachohitajika. Aciari mahinyĩrĩirio kũnyitanĩra na arutani na anyiti itemi angĩ ya gĩthomo harĩ gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia mathomo, kuona nokĩo kĩheo kĩa bata kũrĩ ciana. Gĩkeno kĩa arutwo arĩa mamũkĩrĩte basarĩ gĩkĩrema kũhithĩka, na kũrĩa mũmbunge Munyoro eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mathomo Kigumo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kigumo, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.